Chako karago amraya. Na gitio kinene kuya kanya gaka ndimucokerie ngatho ni tondu wa kumira na njira nene yo tukahurukia murata witu gwitwo John Epo. Muthenya wa umuthi ni muthenya twawire turi ndugi tugwika tukwenda guthio kuhe murata witu gitio kia muico aria mamui na aria matamui. Ngai niwe uraganaga kana utumaga guturwo ki na tondu Ngai witu ni onete ithu tukorwo twiho umuthi na murata witu ni athiete bara kuria tu family mwitikire arata twitikire nigetha tukorwo na igongona riega. Tutigwika maundu maingi haha undu umani ati nitucereirwo muno na twethutha na mathaa meri na haria turathie still no haraihu. Ani kwenda gucokeria father ngatho muno undu onake akinyire tene muno gwiciragia korwo ndetikirika ni inyui mwitikire haha tutigeke undu ona umwe o tutaririo o uria tuguthie na tucoke tuhoerwo twitirio kirathimo nigetha twambate maundu macio mangi mothe tuthie tukamekire kuria mucii. Uguo ni wega andu a Ngai. Koguo ndamuthaitha tondu uria mahinda mahana mwitikire tukinyie twage gwika maundu maingi haha nigetha tukorwo na igongona riega kuria na tuhote kuiganania maundu miena yothe mwena wigi arata na tucoke tuhote kunengera father ihinda riega ria gututongoria igongona ria murata witu gwitwo John Epo. Na gitio kinene my brother akoni muratutariria ugeithia andu aya no tutaririe tuma haha uria tuguthie njoke ndimwira ngambira tuguthie muriega Mungu Yesu Kristo magani ya wote yetego Martin yogwa kamade ni ba kule mushuka tuma haha tuguthie maragwa nuko na stoko maragwa ari ithuothe tugwetanirira niguo twambate hamwe nyakani-ini wa St. John Bosco Gathera Catholic Church na rĩrĩa ciria harĩ na andũ marauga transport akorwo kwĩ mũndũ wĩna ngari na ndĩiyũrĩte please ndĩgetĩkĩre kuma gũkũ ũtarĩ na wĩna gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ no maragwa nĩmo tũramba gũcemania harĩa Barclays the former Barclays njĩra ĩyo ya kwambata Gathera maragwa town. Ogo turaingirira tuingire maragwa nduka-ini kindu ngwendaga kunina tu kindu ngwendaga tunine no stop off o riu nĩ ta kuga nĩ twaima haha na twathie twarũgama handũ hangĩ tukwambĩrĩria thabarĩ oro haha hamwe na twakinya maragwa tondu wa time tutikũrũgama hau. Koguo tutigũteng'era mũno na arĩa megũkorwo me mbere kana arĩa megũkorwo me thutha tutigũteng'era na ndagĩka icio nĩ njega handũ ha gũthiĩ ngwetanĩra harĩa kana itiguo tondu ũngĩrora wega nĩ thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 14 na ndikuona arĩ wega tuthie maragwa twetanĩrĩre twakinya hau tutigũkorwo na njĩra ĩngĩ tũgũthiĩ twambatĩte bata ithuothe tũkuma ngari ya mwĩrĩ thutha. Koguo ndereba witũ wa has niwe ũgũtũtongoria niwe tũkuma thutha nginya mũciĩ na tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ me mũciĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ marethamba nigetha moke rĩu no twage kũhũthĩra ihinda rĩu gũthiĩ kũmeterera harĩa Reverend Joyce reke moke mambatĩte nigetha tuhote kũhonokia mahinda. Ngwenda na gĩtĩo kĩnene ithuĩ nĩ twaiguithania na gĩtĩo kĩnene ngwenda gwĩta father nigetha atuhoere catechist atuhoere na atuhoere tha cia rũgendo nigetha rĩu tũnyite thabarĩ ya gũthiĩ.
So God is good. Tena wa Yesu roka. Mungu Yesu Kristo. Munegere mwathani kiguru pagitindaga. Aro kuruka uhoro. Niĩ ndetwo father ndetwo catechist njĩtagwo Macharia wa Muini na John Paul nĩ mũrata nĩ brother nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani na nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũikarĩire ũgũbataire gũkorwo tumĩte haha thaa ithatũ tũtigĩtie ithaa rĩmwe tũkwambĩrĩria igongona rĩa mĩthia John Paul nĩ njũĩ mũrenda kũmũthika o ta ũrĩa atariĩ ta Mwiri ta tũgũtũtaicio God is good na nĩ ũndũ wa ũguo na gũtirĩ kĩrĩa ngĩrendete rĩ no kwenda kũgweta mũgambo ũmwe kuma Aroma 14 kamuharika 4 gakauga atĩrĩrĩ twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue rĩ ithuĩ tũrĩ o wa Mwathani God is good ithuĩ tũkĩte kũgĩra John twĩ muoyo tũrĩ wa Mwathani John akuĩte no wa Mwathani now kĩũria is one maũndũ nĩ merĩ tu tondũ ndigũkinya matatũ gũtũũra muoyo gwitũ na gũkua nĩ nyitanĩte na rĩrĩa cianyitana rĩ nĩ gathabarĩ twoire stage it doesn't matter ũrahũthĩra probox tukutuku kana nduthi kana magũrũ but the destination ya ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ gũkua nĩgetha ũkonana na mũũmbi koguo rĩ na njĩra ũtũũro wa John wĩ mũnini na njĩra ĩrĩa ya gĩkuũ gĩake tũkwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ wa maheni ndĩraiguire mũrata ũmwe wĩna kĩremba augaga atĩrĩrĩ tũtige gwĩtwo fake friends God is good tũtirĩ haha tondũ tũrĩ fake we are here because we love gũtũũra muoyo reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ na fakeness waguo nĩgetha tũhote gũtũũra wega na tondũ tũrendete John rĩ tũmũthaithanĩrĩre tondũ no mũhaka mangĩkorwo nĩ mareranire na Ngai wake kaũndũ karĩa gatanakorwo gakĩkinya matũ-inĩ make rĩ ithuĩ ene na wĩtĩkia witũ twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũtũigua koguo tũkũhoya tũhoe rwendo rwega na cikaro njega kũrĩa mũciĩ na twarĩkie maũndũ maya mothe twĩre Ngai nĩ wega na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ ngũkũgeithia Maria Ngai kĩheo gĩothe nĩ watũũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ kũhota gũũka gĩkabũ-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ mũrata witũ mwana witũ tũrehete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa wamũheire na tũhota gũikarania nake gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotwĩka ma kwagĩrĩra kĩrathime ithuĩ nake tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra nĩ atũtigĩte ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria igotaga mehia maitũ rĩ ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma thutha rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria mũndũ ũyũ marotwĩka ma gũkũmithia na gũtũma ũmenyekane wega na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ arokumia Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Tuna ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John Paul arĩa mena hinya no gwĩtĩkĩria na twarĩkia ũguo rĩu tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ ngwendaga na gĩtĩo kĩnene tũhingũrĩrwo mĩrango
Nĩgetha tũthondeke njĩra. Na gwĩtithio na njĩra ĩrĩa njega andũ arĩa mekũrigia ndana gũkorwo marĩa mũico nĩ andũ a bamĩrĩ. Koguo tũkũrigia na bamĩrĩ, koguo o harĩa twambĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ mũkwenda gũthiĩ harĩa andũ a kamera, ndamahe gacĩra hanini. No nĩ tondũ wa privacy cia bamĩrĩ kwenda gũkwĩhoya. Ũkĩmũrĩka na kamera ma ndũkamũrĩke Mwiri direct. Nĩ sawa? God bless you. Baba tumetĩkĩria mathiĩ mwena ũrĩa marĩa mbere. Timu ya kũina nayo ĩkĩharĩria nĩgetha yambĩrĩrie kũina. Andũ arĩa mekwambĩrĩria nĩ ayothe marũgamĩte. Fungia njia. Fungia njia.